ngatho guku ni gwa Ikuyu TV ni thiini wa thabari ya Ikuyu rucini na kiria tureka ni ukorwo tukihinyia maria mari thiini wa gatheti citu rucini rwa umuthi na thabari-ini ino ya Ikuyu TV rucini twina Dan Wandu ni muthathauri wa security na mutongoria na muteti guku kaunti-ini ya Nairobi undu mwana kuria mwena Nyandarua na ena riboti ya kuria kaunti-ini ya Nyandarua Daniel na rutikariganirwo muno makiria igikiaga kia utongoria gatagati ka Governor Francis Kimemia na speaker niwe Ndegwa Wahome na thairi 25 cia MCAs ni cirogotetwo no speaker nake ni arathwithire gacira kangi nake arahinga cikaro cia bunge kinyagia mwaka tukite no tanaingira icio ciĩgie ũguo uga mucemi akoraga mukungire reke tumurike riboti itari njega muno makiria na riboti iyo uronegithie thiini wa session ya Ikuyu TV hau thi ni ciĩgie maundu megie riboti icio cia hina ciĩgie gikuo kia governor wa kaunti ya Nyamira niwe John Nyangarama ahuruka ari na ukuru wa miaka 74 na ararigitagwo kana aramukagira urigitani wa homa ugwati ya COVID-19 na araikarite thiini wa thibitari thiini wa makereka 21 no nerekia kuhuruka utuku wa gukia umuthi governor ararikereka ria kiria kiriria utungata uyu wa Nyamira niki hakena na muno thiini wa andu wa Nyamira hari Ikuyu TV tomahera birambi citu ni tondu ni governor wakirutaga wira uria ukiagirire COVID ndiracagura na niki akina na muno ni tondu murimu uyu urahutia o mundu wothe na muthuri ucio ona miaka akiro na miaka 75 na akiro muthuri wa bata kuria Nyamira muthuri wakirutaga wira ukiagirire na tukiuge o tore tukiuga Ngai niwe wakimwenda makiria ukira ithui tukiuge uaikarite na Nyamira makiumiririe makigera mahinda mega riu ni kuonekana wena kwaye ukorwo na ithurano Nyamira na Nairobi ciĩgie ugavana kaunti ici igiri urona ciguthia atĩ riu kuma na turekeire thiini wa uteti wa BBI na turekeire thiini wa ithurano nene turekeire ati kana uria twari ni uteti wa horo shafi kuma riu next year uguo kuhiti kuma next year ni mwaka ukorwo ri muritu muno tiga tukwihoya Ngai atuteithie tondu no rio turakirwo ni thirikari indo nyingi nginya mutu uria tuhuthagira o muthenya beini kopata na magoti maria megutitwo ni thirikari ni maracoka riu ona tiga macikinya maria ma mpesa tureto tutiririhaga bia tugituma ciringi thi wa 1000 ndaigua twero kuma Januari 1 maundu mothe ni no ni ura ingihoya no nyende bunge ya bururi itane na ihenya kimwe giki ni mareta na kurura maundu megie magoti ni ukimera no ende maregerie magoti ma kama mambe maikari uguo mahana kana macokerere mari ngimariria abunge atocagurire mathie nigetha matuthondekere watho na magerie kurura haria mona ici ararindira bururi ngoiga bururi ndurathie njera yagirire COVID ni hatuhutia turi ithuothe itaracagura gitonga na muthini njuge andu kamauni atahe na njira nene muno na indo cia andu ni mendetie ni no nyende abunge itu ni mathie mawatho maria marakorwo mekuo ni mambe akorwo ni kiruta mutu ni uwe tax ni ambe icoke uharerari ile ya COVID to president ni atwikire wega muno ni gututithiriria mpesa nayo Safaricom CEO na wa kuria gwitu Nyandarua twakwihoya charges iria ningi tiga ikopa kuongerera ni tondu ciana twacokie Januari na murigo uria twina guo niguo muingi muno BBI nayo no iroka naguo no murigo ungi iroka tondu 14 billion nacio no ikuhuthika 2021 ni ukorwo ningi mwaka ungi tondu ni siasa theri gutiro kuruteka nginya ru thirikari uhuru ari kurore wiki tondu matiramubatara kira mararora ni 2022 ni haria ugakorwo 2022 ni haria one na roro nginya magerie kufomu ciama nigetha ati mone 2022 haria mundu akorwo akirira thani nema ni ngoiga atiriri bururi uri tuteithio ni ma MP ara twacagurire mawatho maria marikuo makuhota ati indo cia abatio ringi nigwe maguta bado ni magweka mau bururi uri ikarite haria hagirire tumurike tuna dakika 10 tumurike ici ciĩgireti wa kuria mwena wa Mombatha hi Sultan niko hagukara hagukanete kurathi na kiama kia ODM ni kirate atita grades kana kwinyitia kuria giciwa-ini tugaga ino ni ta second county ya ODM guka ni kunyitwo baruto makuria county-ini cia Nyanza wa mbere ni kwamba gukena ni tondu Raila nginya mundu ucio wetagwo Banda arugire bado no mundu wake koguo ya gate tikiama giake no kirahuti koguo gutire handu ya ahothetwo no ni kuhenia arehenia
ni tondu ground tha ici kana macinani uria gukuri andu maturaga wabici matiui mathina maria andu mageragira ni ni guthana na muno hari Jubilee na ODM turane tutekuhithana na akionake gavana wa Mombasa niwe Joho riu tha ici andu marathi mohigite ti uria marera gwatika ikai gerai gacira gaka andu tha ici kana wagio tondu Wanjiku ndakuria ni akuire tena wagio no tutigitwo ni aregia na mundu maria make ni arona bururi uyu 2022 mundu atugitwo kunengera gitino ngoiga atiriri Joho augire ona kira raida to nginya muke mutire mugiuka kware nie ne nie guthie ku tondu ni njuga guku nake mufuria gavana winyihagia muno akimwira tia gutua kware tari ga sub county ka Mombasa juge nie na reciria riakwa na uthathauri wa magatheti mundu tha ici uri wakena ni mufuria tondu Mombasa tha ici ni wokuga onake onakora thikere karia mwisho Joho na kira thikere karia mwisho no formation ya thirikari ni getha haria BBI ni getha mundu gakorwo ati akioya gite kia deputy prime minister no ni mufuria kana Joho tondu mwa no ginya akorwo ri gite-ini kiu ni ngona atiriri ODM tha ici Raila riko ni orahenio ati background kana macinani ni kwega ti kwega na andu matirenda BBI andu ni anogu mathina maria mekuo na maundu maria turareherwo ni thirikari andu matiramenda ni no njira Raila atiriri BBI ikiambire gukinya kinyo hanini andu mabe maranirie solution ni iriku bururi ugitwarithio atia gukira ati BBI tukundagio tari parasitimo unyue ni getha uhone ndagurire ko BBI roka ihonie COVID kana mathina maria mekuma bururi umathire ni ngira me support no njaga ku me support ni tondu murigo uria tureigirira wa 2022 wako uri munene muno ningi maundu maria ningi mekuma thirikari akonta guthondeki wa barabara ndio ndi nginya na iguru guthondekwo stadium kana airport ya ndege kurehe maundu thirikari ingirambire kwamba kurugama nigetha ati mbeca imwe cia becoke kuri bururi kuri COVID-19 icio ingĩ nacio coke mathukuru-inĩ nĩ tondũ 2021 ona ndakwĩra wakorĩ mwaka wakorĩ mũritũ na andũ makarĩa thĩna nima tukihinya ici ciĩgiĩ ithurano ici nĩ irahanĩkire thĩinĩ wa kiumia harĩa andũ marauga irarĩ kabirũ ka ũrĩa mũingĩ ũreciria toguo nayo ũrauga kuri kaundu karia kikire thiini wa gitaro gia Central na muno makiria kuria kiama kia Jubilee gikoragwo na grips kana nakio kinyitagwo mbaru muno makiria tukihuta ciegi ODM kuria wodi ya Gaturi na kuria wodi ya Lake mwena wa Naikuru Gaturi ye Murang'a na ni kiama kia Jubilee ni kuikoragwo na hinya muingi muno makiria no ni kirahotwo ni ciama nini ironekanaga ni ciama cia andu ni ciama nini no ringi ukaigua ati nomination cia kiama cia Jubilee ciekirwo na njira ya wendereri wa andu aria matari popular kana matari popular kuri muingi na iyo iratuthomithie ati kana kiama kia Jubilee nakio kirate megutha thiini wa muingi Central Kenya gutire kindu kiuru na kindu na kiagirwo kinya kuninwo thiini wa election ta nomination ati nomination yagirwo ati andu mathiage irebe-ini 111 hatari nomination na kama mirutaga kudana tukiragwo tuthurane na thuti nigetha tuhe kiama na president na utongoria wa kiama mahinya kama bururi uyu twari athina ni undu wa kindu twitaga thuti ni njaga no thurua riria wikirite ni ndaruku hau ni thina uria turiagira ni nomination kama u miaka yothe tuthiete kuma hindi ya Moi thuti andu aitu ki na niho nginya Nairobi turari athina bado Kiambu turari mari thina ni undu wa thuti 2022 it was not business as usual nomination mundu uri ukaigira kure na thuti ya kiama ucio ndakorwo akiingira andu aingi makorwo mari independent na twa matutu tungi tunini tuturwo na tugiuka twa mathenge wa Nyeri Moses Kuria ona tunito twako tukiria Wiper Mudavadi no ciama ici nene ta Jubilee taru andu matigera kinya kuigwa 2022 handu Jubilee tondu already thina marite ni undu wa Jubilee kama Jubilee ne ya gwa tucigo kana ite ici cia MCA niki ni tondu yo ne augire reke tombe tunengere mundu gite giki wahagi uria wi hotha ici tuwakwirwo no wakwira no wakorora ati uyu ingi munengera gite ni ngotho togoreria gukirwo turareherwo no guo ni guturi tutue igakorwo hiana
ugo tutige kwiciria ati wanayo nomination yake ama ta Jubilee ni favorite central kauga we ni wikarathi ora ria ngoro kigwika Jubilee 2022 wako kwina ciama ingĩ tha ici go cikigwika na iria cigakorwo cikibomu nginya thirikari. Lesson ya ciama ici ODM na Jubilee ni ciama iria nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda rĩrĩ na ithurano ici irarĩ rĩkũ mũno makĩria guoka nĩ ũrĩa mareciria mũingĩ ũreci ũmaiyũkagia kana wathi na mbere ũkorwo ũkĩmaiyũkia nĩ gũcenjia strategy nĩ macoke ground nĩ matũthikĩrĩrie nĩ maigue mũndũ ũyũ kiugo kĩrĩa gĩothe aragweta na ũrĩa kĩngĩmũteithia nĩ atige gũikara wabici eciria atĩ nĩ popular aca thaa icio na ODM nginya rĩu ona ũngĩthiĩ nginya Nyanza bado he mũndũ marĩrehe atĩ tono wa kĩama na nĩ aheo tiketi atĩ we rũgama na kĩama gĩkĩ andũ mamũrege mũndũ wa wĩrĩga kũhotwo Nyanza na nĩkĩo gũkũgũra nginya kũruta Migori Obado we nĩ athire kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ODM nĩ amũimire koguo andũ marĩkorwo makĩrora kĩama tũrarora ũruti wa wĩra wa mũndũ na ũrĩa angĩtũteithia no kĩama twarehe kĩama ũruti wa kana ũtongoria wa bũrũri ũyũ hau nĩho tũgakorwo tũkĩgwĩra ina wamendagia tigiti ici cia ciama na njĩra cia kawaru ikendigi mbeca tondũ ndirigua hau nĩho gũthũkũmagĩrwo mũno harĩ ciama kwendia tigiti ĩmwe kwa ĩmwe ũkenderia mũndũ ta rĩu ona he mũthuri mũrata wakwa arũgamĩte kũrĩa gwitũ Chamata nĩ anjĩraga we kĩama kĩa Jubilee kĩamwĩtirie 50 na akĩrwo aikare arĩ o kĩama-inĩ nĩ agĩetherwo handũ no nĩ gĩconoko kĩnene mũno tondũ nginya gathimũ ndarĩ ahũrĩrwo tũtũrĩte nake kũ Nairobi ena hopes atĩ rĩmwe mũthenya wa Jubilee na ngiri ciake 50 nĩ cianyuĩkagĩra niĩ ngona atĩrĩrĩ kĩama nĩ biacara nĩ business na nĩkĩo ndakwĩra ona ningĩ tua kũrũgama niĩ ndingĩrũgama na kĩama ingĩrũgama niĩ ndĩ iki nĩgetha akorwo nĩ andũ aitũ ndĩmateithie andũ a Chamata although ndirakĩenda gĩtĩ no mũthenya ũngĩgĩtuĩka rĩ andũ makiuga nĩ ngakĩrũgama rĩ atikĩrĩ na mbara nĩma na tũkũrĩkia rĩu na kwanyu hau waingĩra gacĩra kau waingĩra na rũgano rũu rwĩ ngathĩti ĩyo yaku ya The Daily Nation karatathi namba karatathi kuonete rũgano rũu rwĩgiĩ kũrĩa ndũgamano gatagatĩ ka Gavana Francis Kimemia na Speaker wa kaunti ĩyo nĩwe Ndegwa Wahome na irakĩrĩkana nĩ ciakĩrĩirie mũno makĩria the isolated speaker put on a brave face as Oster looms. Nayo gatheti ya The Standard irauga Kimemia condemns closure of county assembly for speaker. Heka undu karekekire speaker rĩrĩa aronire MCAC 25 nĩ matũngania thaĩri cia kũmũkorwo makĩmũingata na arona hihi maya gũkorwo marĩ na ũhoti ũcio thao ko mekĩte ũguo no cikaro cia mbunge aratĩrithie nginyagia mwaka ũkĩte ũndũ ũyũ nĩ ũrakarĩtie Gavana Francis Kimemia he rũgano tũrekire mũthenya wa ira rũratũmĩirwo kuma kaunti ya Nyandarua na mũingĩ ũkonekana ta ũranyita mbaru speaker makiuga atĩ arahũrwo tondũ nĩ akoretwo akĩmũrĩka ũtongoria wa Gavana Francis Kimemia wewe ũciarirwo kaunti ya Nyandarua nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ona gũtuĩka kũrakĩrĩkana speaker nĩ endagĩte kĩa Gavana 2022 rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na hihi mbara ici nĩcio citũmaga kaunti ĩno ndĩgakorwo ikianduka hari maundu megiĩ ũthii wa nambere tafari cia ũthii wa nambere Kamau hari ũndũ ngwenda gũkuonia mbica ya andũ a Nyandarua atongoria Nyandarua na ndĩmarĩrie ndĩmarorete gũtirĩ atongoria iguoya na njugĩre haha ta atongoria Nyandarua tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakwaria ndakamenwo gũtirĩ mũndũ ũrakwaria ndakaimwo mbeca niĩ kuga atĩrĩrĩ Wahome aragera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niĩ ũrahome ndimũĩ nĩ speaker wa kũrĩa gwitũ Nyandarua niĩ nyumĩte Nyandarua Kamau na nĩ ngwĩraga niĩ ndikomaga Tanzania atĩ Nyandarua thiaga thutha wa mĩaka 5 Nyandarua nĩ nyinũkaga nĩgetha ũkĩrora ũrĩa kũragĩthiĩ bũrũri ũcio twĩna thĩna mũingĩ mũno Nyandarua twĩna thĩna niĩ ona nĩ njiguaga nginya ngĩconoka atĩ kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo tũtirĩ twagĩa barabara cia rami tũtirĩ twagĩa maĩ tũtirĩ twagĩa thitima na twĩ 20th century niĩ ngona atĩrĩrĩ Wahome arahũrwo nĩ tondũ nĩ ageria kũmũrĩka thirikari ya Kimemia nĩ tondũ wĩra rũtĩte na tũtige gũtiga tũkĩhithana haha niĩ ona Kimemia hũraga no nĩ njaragia atĩ ona tũngĩthiĩ ground nĩ ngũmwĩra nĩ anyonia wĩra waku rũtĩte matinga mararehirwo ma kũrĩma bara maikarĩte hau gũtirĩ wĩra marĩ ona nĩ mathũku no mbica nĩ ciahũrwo matinga nĩ marehwo merũ nĩgetha tũrutĩrwo wĩra nĩgetha barabara cirĩmwo uno nĩ gĩconoko kĩnene mũno nginya wimeni wa gwitũ Faith Gĩtaũ barabara ĩregeregetwo na itũnja ona ndangĩhota nginya kũgera what is that tũcoke tũigua atĩ biũ atĩ atongoria Nyandarua no marie mangeria mauge atĩa
Ni ti kumahora ndira mahura no ri kwaria ndiraria ndita muikari wa Nyandarua na mathina maria tugeragira matiagia kinya bunge matirora kana governor wira uria araruta makombe ta andu akirinyaga ma MC makirinyaga uria maikarira makiona kuori reke tombe tu test wa iguru Nyandarua mekoria magerera na ni igua itheri ndameta igua toru matiaragia gutiri undu maragiria oro Nyandarua ona Nyandarua matikomaga Nyandarua akone utauro karau gutiri ati mikawa magikoma makomaga na Ikuru na Ivasa na Nairobi ucoko turi ati Nyandarua kungikora atia na inyui atongoria mutikoti kumrakoma ici nĩcio priority cia MCA cikuhagũra speaker thaa ici kana priority cia MCA kũngũka nĩ Nyandarua ugatiriri haha MCA harĩ kanyamũ mahrĩte na magacoka makona atĩrĩrĩ nĩgetha mahote kũhagũra atĩ Wahome tũngĩka atĩa he guoko kũngĩ gwĩ thutha kwa MCAs kwa MCA kora matindĩka ikatai mũndũ ũyũ nĩgetha ahote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na gũtingĩthiĩ ũguo andũ a Nyandarua ici nĩ mohĩgĩte Wahome egũikarĩra gĩtĩ kĩu na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra atĩ Wahome aikimirĩtwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wake araruta ona no waragia we rũi wa MC ũngĩ ũrĩkũ wa Nyandarua ũkĩaria Nyandarua ona nĩ ũmoĩ ona MP a Nyandarua nĩ ũmoĩ na ndĩraria na mathũgũta mũno kana bũrũri nĩ arĩ kuoya mũthamaki wa bũrũri sĩnĩkathire kũndũ kĩrĩkĩrĩria Senator Raila ndararĩ kuo ndĩramwonire onire amwonire akauga yes gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga harĩa thumu-inĩ yes I vote yes ndangĩũka nikio ndakwĩra andũ a Nyandarua Kamau nĩ andũ niĩ ona mamakagia niĩ nĩ ngũhe mũthamaki wa bũrũri Uhuru tũcerere tondũ watwĩrĩire nĩ ũgacera kũndũ kũrĩa nĩwe watwĩrĩire we gabana wa mbere Nyandarua ukaona mathina matũragerera ukaona waru citũ iria na especially maĩ namo tũngĩbatara na thitima ikũrũkia urugari ndona maundu macio ni tamarakwambatĩria urugari muno makĩria ũgĩkunda ngirathi ya maĩ gĩkĩrĩria na ũkĩendekithĩria andũ ndiona twĩna ciĩngĩ mwaka ũyũ ndona ta wainĩkĩrĩra harĩ ici cia kĩroko no endekithĩria andũ tondũ Friday no ĩgĩũkĩte nĩ mũthenya wa thigũkũ ya Christmas no wendekithĩria andũ thigũkũ ya Christmas njega na mwaka mwerũ mwega niĩ mũthenya wa Friday ya mũico nĩ tondũ Friday ĩrĩa ĩngĩ nĩ thigũkũ nĩma ĩrĩa ĩngĩ nĩ mwaka mwerũ nĩma athikĩrĩria ũrĩa Gĩkũ TV ndamũrithĩria thigũkũ njega mũkĩria thigũkũ na thayũ arĩa megũkĩinũka gĩcagi tukĩiga social distance tukĩiga wa maũndũ marĩa mothe twĩragwo nĩ thirikari na kĩmenye thigũkũ January tukĩrwo nĩ Nairobi tũgĩcokia ciana thukuru ngũrithĩria ningĩ athuri othe a kĩama a mwaki wa Kariobangi ndingĩhota kũmagweta tondũ nĩ aingĩ thigũkũ njega mambura maya ma thigũkũ alafu ngĩkĩrithĩria bamĩrĩ yakwa atongoria akwa marĩ Gatũndũ me harĩa Kĩmũnyũ njoke nyarithĩrĩrie andũ a Camata othe na Cimbara kũrĩa ngĩkiumĩte itũra rĩu mũgĩe na thigũkũ njega thigũkũ tũgũkorana ndĩragĩũka kũrĩa macinani tũkĩrora wĩra ũrĩa wagĩthiĩ na mbere na ndikĩrĩ na ũru na gũtirĩ mũndũ ndĩrakĩhũra na angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩria gatarĩ hinya kanyuaga munju nĩ thayũ mũthuri na nĩ ndakena tondũ nĩ wagĩcokereria barabara ya gũcokia ngwĩciria maĩ macio nĩ magũteithia nĩ ũrugarĩ nĩ wacoka thĩ na nĩ ma wagĩthiĩ kũrĩa matigagĩkũhũre mũno no kwaria ũraria na ndeto itemagwo na mĩario na nĩ Dan Wandu na aumĩte kaunti ya Nyandarua nĩ mũthathaũri wa cigĩrĩti na ũtongoria na mũno makĩria nĩ mũikari wa Nairobi na maũndũ megĩrĩti na ũtongoria nĩ tũkaga nake haha gatano ga kiumia tũkarora ũrĩa wiki ĩkoretwo ĩhana kĩmohoro na ũndũ ũmwe na maũndũ megĩrĩti na ũtongoria ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩnjĩra rĩũkĩte tũkorwo na athuri erĩ tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ mĩciĩ na mĩikarĩre na mũno makĩria ũrĩa mĩciĩ ĩkoretwo ĩhana na kĩego kĩrĩa gĩkoretwo thĩinĩ wa mĩciĩ ndigano na maũndũ megiĩ ciana gũkorwo ikĩohanda na njĩra ya mwanya mũno makĩria na ikũhota gũcoka macukuru mwaka ũkĩte mwaciari nĩwe wĩna gatithio goka nĩ maũndũ megiĩ mĩrerere ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa Equity TV rũcinĩ ndũgathiĩ haraya toka mawanya gũthiĩ tũikĩrie oro hanini tu tũkorwo tũgĩcokeria na ndereti ĩgiĩ rĩu ũikaro na mĩciĩ ciothe ti nĩ twacithĩrania na hau nĩho tũgũciĩkĩrĩra gaturumo tũracokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ihinda rĩtarĩ show makĩria.